Tũraragĩrĩria maũndũ ma ũteti kuma mweri wa ĩrĩ tũkĩarĩrĩria ũteti tũkĩriganĩrwo atĩ nginya bũrũri nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩakwo. Na ũmũthĩ twĩna mũndũ economist, andũ aingĩ mamũĩ mũturi wa rũgongo na makĩria andũ arari nĩ mamũĩ wega mũno. Okĩte nĩgetha tũrore ona maũndũ maya marathiĩ na mbere tũngĩanjia ku extend ũteti mwaka ũyũ nĩ mathĩna marĩkũ mangĩtũkora harĩ bũrũri na makĩria nginya ũhoro wa bũrũri gũkorwo ũgĩkũra na kũgacĩra kahinda gatarĩ coho. Haya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ndakwĩra tũgũkorwo na mũgeni etagwo mũturi wa rũgongo na arĩkĩtie gũkinya. Mũturi kũhana atĩa? Thank you, happy new year. Happy new year. By the way tũrĩgaine last year. Tuonanĩte. Ndũkĩrĩ okuo? Ndĩ okuo. Na ndakena nĩ kũnjĩta. Nĩguo tũkĩarie na rũrĩrĩ. Mwaka mwerũ hana atĩa? Mwaka mwerũ ti mũru. Tũkuga Ngai nĩ egũtũteithia. Maũndũ magĩcokera na mabũrũri witũ. Tarũ ndona umuthi kuria Uhuru Park NASA nĩrenda gũthiĩ kũhĩtithia mũtongoria wa NASA tuke president wa mũingĩ kana wa kĩrĩndĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya nĩ wehĩtithirie president wao kana bũrũri wa Kenya nĩ wehĩtithirie president kũringana na mĩtaratara ya kĩwatho. Ũyũ arenda gũtuĩka people's president kana president wa kĩrĩndĩ. Koguo nĩ kuonania ũhoro wa siasa ti tore ũrathira. Kũrĩ matarĩ maretĩkĩra atĩ siasa nĩ thiru tũrũge ũhoro wa gwaka bũrũri. Rĩu democracy nĩ gĩthurano. Tugana gĩthũngũ majority you have the way, minority you have the say. Na thĩ yothe gũtirĩ bũrũri ũthiaga gĩthurano wĩ hamwe. Ũngĩra gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ America. America nĩguo bũrũri ũrĩa wĩ democracy ĩ igũrũ mũno. Na ũngĩra Hillary Clinton kura cia mũingĩ gũtara ĩmwe arĩ na nyingĩ no cio cikorwo ciĩ electoral college na college votes ndiramenya ndaciona wanyita ugakorwo nĩ ta county wĩna nyingĩ ũngĩcinda na kura iria nyingĩ mũndũ na county nyingĩ nĩ wekaga atĩa nĩyo popular vote popular vote ti wocindaga nĩ icio college votes na nĩ nginya TV-inĩ makĩhũra TV Trump is not our president no maikara magatigana na siasa matwara bũrũri wao nambe bũrũri ũyũ no ndigwo atĩrĩrĩ election ikĩrĩ ciake eko mũndũ nĩ aretigĩra gĩthurano etigĩra gĩthurano gacoka kuga twarie mũgerĩrie atĩ basi gĩthurano nĩ gĩake IBC nĩ yake twateithie mbeca ciake Uhuru wa Kenya thĩ twarie handũ ha gĩthurano Uhuru wa Kenya tũramwĩra ikarĩre gĩtĩ nĩguo na yũmĩrĩrie twĩ thutha wake people's president what ona Jubilee na ithuĩ twĩna supporters aitũ na bũrũri watukanaga ũguo bũrũri ũngĩũrora gutiri bũrũri ũyũ kĩndũ kĩrĩa twĩta the first of the culture ũngĩthiĩ Nyanza ũrakora gũkũra cukari woka Nyeri kwĩna kahũa wathiĩ Uasin Gishu kwĩna mbembe bũrũri ũyũ gũtirĩ party ya bũrũri ũyũ ĩtarĩ muhimu ũngĩra Turkana tene tuona tarĩ kũndũ useless nĩonia gũkiuma kĩ maguta gũtirĩ party ya bũrũri ũyũ ĩtarĩ muhimu na bũrũri ũyũ gũtirĩ party ĩngĩhota ĩiki ũguo rĩ atĩ bata wa andũ makue atĩ nĩguo wegete gũtirĩ party ya bũrũri ũyũ ĩngĩhota ĩika gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩhota gũikara rwĩ rwika no nginya tũithane ithuothe twĩ bata bũrũri waingĩra kĩrathi kĩa economy rĩ hega twĩtaga closed economy and open economy closed economy na open economy closed economy nĩ harĩa weingĩra nyũmba nĩ ta self contained gwĩkĩra kitu ũngĩkĩruta economy ya mũthemba ĩyo nĩ idea ĩtĩkarĩ gũtirĩ economy ciothe nĩ open ate America nĩ maratũ need nĩ tũranidi indo China nĩ maratũ need tondũ gũtirĩ bũrũri kana party ĩmwe ya bũrũri ĩngĩhota koguo maũndũ macio mothe mararia nĩ matũ tareke tũrore uchumi kana ũtonga wa bũrũri na ũkĩringithania na ũteti wa Kenya nĩ ũthũkĩtie ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kana na gĩkĩro kĩigana atĩa katiba ĩno nĩ thumu katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ sumu ni sumu waiga uguo niki na nda support my brother Moses Kuria na rojo ndio hali ya ukinyiri ni ngumwira ukirie Wapunda amechoka amechoka
mbeca iria tũrarehe county trickling down nĩ bilioni makĩria ma 300 bilioni 300 alright na nĩ nguga itegũconoka twagĩrĩirwo nĩ kũ devolve development not power mbeca nyingĩ cia Kenya ciũragĩra kĩu twĩtaga recurrent expenditure mbeca iria ithiaga mĩcara-inĩ na ti ũru kwandĩka Kenya no andũ a Kenya marutaga mbeca magoti mone barabara njega thibitarĩ ikorwo na maĩ mone basarĩ ciana iria tarahota gwĩka ithome twake ma polytechnics tũthomithie ciana citũ tukorwo na good laboratories thĩinĩ wa mathukuru maitũ computers nĩguo bũrũri ũhotekete gũthiĩ na mbere no rĩu ũngĩtuĩria ta rĩu rĩ twathondekire katiba ĩno tũkiuga atĩrĩrĩ president aumĩte kabira fulani tukirehe devolved government tukirehe magavana ta gavana wa Homa Bay ni murata wakwa witi ni ndimuria kiuria kiu ndimurie riu gavana we ni atuire kuoete ya kwempa andu aku tondeke gwire youth is not a debate in this country youth are for human ideas youth are for ya natures magete tareke ndiuria tiri andu othe me haha andu othe maratongoria bũrũri thaa ici mari andu ethi koguo kituge kĩtuge na 1960 1970 nĩo marũagĩrĩra ituro icio mari andu ethi makĩaga kũnengerwo hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩo menacio nĩ ĩgĩratũma macokere mahĩtia marĩa marĩ kuo kana inegene rĩrĩa rĩarĩ kuo rĩa andu ethi gũkorwo matiraheo kanya no rĩo rĩkuo tũrakirĩte athuri wĩra athuri tani na rĩa kũrũkũngĩra no tũtirakirĩte raithi mawĩra that's where the problem is kiutonga wa bũrũri tondu ta rĩu ũngĩrora kwĩna ũteti ũmũthĩ nona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ mabate kũhingũra biacara gũkũ Nairobi ndirathomaga handũ ngona atĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka ũcio ũrathirire wa mbere ũngĩenda kũmenya maũndũ mararĩ moru nginya thimiti ĩrĩa ũrahũthagĩrwo kuma August kambuni ithondekaga thimiti ukona thimiti ĩrĩa wagũrwo thimiti nĩ yonanagia kana nĩ kũrakwo kana bũrũri no ũrakwo kana sector ya mĩako nĩ ĩrathiĩ na mbere tondũ nĩyo gũgĩaka infrastructure ithiĩte thĩ na makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 20 economy gwatuĩka atĩ ĩgwĩte na gĩcunjĩ kĩa 1/100 kuma 5.8 nginya 4.8 tambe kwanja ũtarĩrie mwĩroreri na tamami ũrĩa wĩ kũrĩa gwitũ Ngemwa ũtanyitaga atĩ thirikari iga atĩ uchumi ũrakũra na gĩcunjĩ kĩa 5/100 nĩ kuga atĩa uchumi ũkũraga atĩa na mũndũ agunĩkaga atĩa wa mbere gũtirĩ thirikari mbeca ciao all over the world all over the world thirikari ndĩrĩ mbia thirikari mbeca ciao thirikari andũ marutaga magoti na njĩra mũthikĩrĩria gũtirĩ kĩndũ ũrahũthĩra ũtahũrĩtwo igoti ta twĩka value added tax gũtirĩ kĩndũ ũrathiĩ kũgũra cukari macani gĩtahũrĩtwo igoti nĩyo VAT Kenya twĩ thirikari maita merĩ communism and capitalist communism in China ati gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ gĩake indo ciothe nĩ cia thirikari ũguo nĩ wega ndikiuga nĩ wega kana nĩ ũru Kenya nĩ capitalist capitalism nĩ andũ mathondeke baita no media services na kambuni nene yona baita ya milioni 90 that million ĩgacokeria thirikari ta igoti rĩu nĩ rĩthondekaga bara igoti rĩu rĩrĩhaga thigari igoti rĩu rĩgũraga mĩcinga igoti rĩu rĩgũraga tear gas alright economy no ĩkũre tũciĩtaga indicators cia economy economy nĩ kĩndũ ta GDP na iguaga GDP nĩ mbeca iria ciothe tũngania bũrũri mwaka ũmwe tũkagania na population na andũ a Kenya twĩ 42 million mbeca no ikũre kũrĩ arĩa menacio no igua andũ makiuga economy nĩ yakũra na ithuĩ tũtiramĩigua tondũ mbeca ciakũra kũrĩ arĩa menacio he kĩndũ kĩngĩ twĩtaga social indicators amenities nĩ bara njega mathukuru mega gĩthomo kĩega tondũ nĩ araigua Matiang'i akiuga university imwe itina ithomo njega icio nĩcio ta social amenities kanitha njega wathiĩ kũndũ ta kwanyu Ngemwa mwĩ mbere itũ nari tuone nyona andũ aingĩ magĩakĩte tũnyũmba twega magĩte kanitha njega icio nĩcio social amenities icio nacio nĩ iroraga rĩrĩ uchumi wa kũndũ kana nĩ gũkorwo ũrakũra kana wĩ thutha tondũ mahĩtia ma mbeca rĩ no ikĩingĩhe no mami wanyu na mami itũ kũrĩa Kĩnarĩ Gatũ ndaraigua wait no uchumi nĩ ũkũrire tondũ uchumi ũkũra nĩ sector nyingĩ tourism agriculture toguo rauga mĩako construction na no ikũre
no sehemu imwe kå itire kate itiramä igua na nä kä ona thirikari ĩkĩgeria mũno kũrĩa nginya devolution nĩguo andũ arĩa me harĩa thĩ maigue uchumi nĩ ũrakũra tondũ kabarabara korwo nĩ hanyu gatararĩ na lami gatararĩ na maramu ũkona nĩ gekate kũrĩa kwĩna irathi njũru ũkona nĩ ciakwo nĩngũikara ngĩgũtwaraga kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park mwĩroreri wa Inooro TV nĩgetha ngakũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ngwenda tuone mbica cia kũu kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Park ũrĩa kũhana ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kĩama kĩa NASA kana ũtongoria wa NASA ugĩte nĩ ũkwĩhĩtithia Raila Odinga arĩ ta mũtongoria wa kĩrĩndĩ kana people's president ino ti president wa bũrũri tondũ president wa bũrũri nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo wa kwĩhĩtithio na nĩ ehĩtithirio nĩwe president Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto no ũmũthĩ NASA nĩrenda kwĩhĩtithia na mbica icio ũrona nĩ cia imwe kwa imwe kuma kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Park kũratuĩka andũ no marageria gũkinya kuo kĩharo-inĩ kĩu na ririkana thirikari nĩ ĩgirĩtie kana thirikari kana rwonge rwa bũrũri nĩ rwĩrĩte mwananchi ndakagerie kwĩkinyia kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park no nĩ ũrakĩona no makĩgeretie gũkinya kuo mbathi imwe iria ikũrehaga andũ gũkũ Nairobi mbathi imwe kũratuĩka imwe irũgamirio kũrĩa Voi na kũndũ gũtiganĩte iria iratuĩkĩte irakua arũmĩrĩri a NASA kuma kũndũ gũtiganĩte nĩgetha magĩũke gũkũ Nairobi citinakinya gũkũ Nairobi citirĩ irakinya na iraimire o hwaĩ tũkũmenyithia maũndũ macio mothe ririkana twandĩkĩtwo mohoro kũndũ gũtiganĩte tukorwo na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wairũ wa Nyambura nĩgetha agĩtũmenyithie kũu kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro ũyũ wa kĩgagayo gĩkĩ kĩa ũteti ũhutagia atĩa ũtonga wa bũrũri na gũkũra gwa bũrũri na kũgacĩra gwa bũrũri tarĩu rĩ na andũ nĩ magũtuĩra me careful ciringi 10 tũthũkũmaga ithatũ ciumaga Nairobi gĩcunjĩ kĩa 60 kiumaga Nairobi tu ĩika county ya Nairobi tu ĩiki 60% ya ũtonga wa bũrũri ĩ Nairobi rĩrĩa wathiĩ gũthũkia Nairobi nĩ ta kũbunja human being kana mũndũ mũgongo kana kũmũruta kĩongo nĩ agũtuĩka mũndũ rĩngĩ aca it's very dangerous andũ arĩa mekoinanga street tondũ kwaca nĩ wakoe horu kwĩna Nyayo andũ acio matina hingũra biacara mũndũ ũcio Njoroge ena roni mũndũ ũcio nĩ ararĩha nduka ĩyo mũndũ ũcio ena family andũ acio a biacara nĩo magakũhe taxes magoti ũmatongorie na nĩ biacara cio ũrathũkia no ngĩkũhe igoti ana nyimbe karĩhwo nake kũhingo andũ mathondeka two set of account mũndũ aheagwo magoti nĩ andũ kũringana na ũrĩa ũrahũthĩra magoti marĩkũ macio nĩ ũru mũno kũhũthagĩra youth aitũ na nĩkĩo wona hata kĩbĩra ũgakora kĩbĩra andũ maraikara andũ 20 ũgakorwo ũrakenerera rĩrĩa youth mena mathĩna ũcio ti ũtongoria wĩna kũrĩa ũrĩ no ũcio ti ũtongoria ũgĩtwara bũrũri mbere twagĩrĩirwo nĩ twanina election tũgeka atĩa nĩ ronire kũta Britain makiuga mekuma kĩ European Union magĩka decision na ihenya ona mende maracoka gwĩka atĩa kwĩrira reke tũtige kuoya youth aitũ tondũ wendo ũratwara ciana ciaku hau ũra ciana cia thĩni ũkamonia rĩu nĩ ingĩoya president mũrĩrĩa na mũkanyua andũ aya othe mena carĩ no te rwakorwo thirikari-inĩ rĩrĩa warĩ thirikari-inĩ rĩ kũu warũgamĩrĩire rĩ Kalonzo nĩ project irĩkũ waicĩtire cia gũteithia youth acio ũmũthĩ ũrahũthĩra ũru nĩ atĩ ũngĩka nĩ magic irĩkũ ũronire rĩu ũngĩre because we president wa bũrũri Uhuru ni president wa Jubilee ũguo marauga Uhuru ni president wa Republic of Kenya Uhuru ni president wa andũ arĩa matamũthurire na arĩa mamũthurire Uhuru ena obligation Uhuru no mwaka arehe development kũrĩa arĩa mamũthurire na matekire atĩa mamũthurire koguo ĩno ti njĩra njega ya gũtongoria bũrũri mwata rĩu ũguo marauga nĩ tũkwĩtia minister acio maikarage ku minister acio mekũheagwo rĩ matongoragie na kĩ marutĩte mbeca ku no thogothi ngwĩciria andũ aya maretereire hihi president atanetia cabinet secretaries hihi nĩ mekũheo nuthu rĩrĩa hihi marakĩonia gũtinahoteka rĩ nĩkĩo mena ũru ũguo no ndĩmere thirikari nĩ ĩmwe na kũrĩa andũ marahũthĩra ciugo ũru atĩ kwĩ president constitution ina legitimate if your constitution is the president legitimately when the president wa Kenya tondu rĩu rĩ hecirĩ kwĩragio
hecire ikuragio ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ ngathĩti ya Nation ikuragia atĩ ũndũ ũrĩa akenya matoĩ rĩ Raila na Kalonzo mehĩtithio megũthiĩ kũ. That is it. Haya kiuria kĩngĩ kĩreyũrio na nĩ kiuria kĩritũ mũno andũ mareyũria atĩrĩrĩ mekũnyua muma ũrĩkũ. No rikane president tu nĩ akĩnyua muma kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mbere ya mũingĩ mena mũnini wake. Mekũnyua muma hana atĩa no gũtongorio no icio nĩ ciuria ikũrio nĩguo tambĩtwo nĩ nginya kũrĩa mwena wa kaunti ya Gĩthumo ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndikana mũthenya wa ũmũthĩ twĩkũrehagĩra maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wa mũthenya ũyũ ũratuĩka atĩ NASA nĩ kwĩhĩtithia Raila Odinga ta mũtongoria wa kĩrĩndĩ mũtongoria wa bũrũri mũtongoria wa kĩrĩndĩ people's president nĩ tofauti na gũkorwo wĩ president wa bũrũri wa Kenya. Mbica icio ũrona nĩ cia kũrĩa barabara ya Oginga Odinga Street kũrĩa mwena wa Gĩthumo na icio ingĩ nĩ cia Uhuru Park na ndĩrona kũrĩa Gĩthumo mũndũ gwĩtwo mũtiri wa rũgongo ta maũndũ marathiĩ o kawaida na kũ Uhuru Park ndĩrona andũ nĩ anini mũno kũringana na ũrĩa ndĩrona no nyambe ngwĩre ũrĩa gwathiĩ ũmũthĩ rĩ he mbathi iraimire kũrĩa mwena wa Mombasa mbathi 15 ciuma kuo Hawaii cirehe wafuasi kana arũmĩrĩri a kĩama kĩa NASA ciakinya Voi rĩ ciraigwo hau borithi nĩ kũrĩ watho wa kũgiria ngari gũthiĩ ũtukũ na maũndũ ta macio ciramba iraigwo kũu ciarekererio thaa ici kuma Voi nginya gũka Nairobi ta mũndũ angĩtĩki mathaa maigana mbathi nĩ gũtĩki mathaa 7 no akĩona ngwĩciria nĩ megũgĩtua mathaa 7 gũkorwo gwĩ thaa 10 Uhuru Park matigĩthiĩ acha nĩ ndĩretũkĩire hoira thigari nyitanĩte ũguo na ngui ndĩngĩgera gatagatĩ okay tareke turore kiuteti reke turore horo kiuteti na no wega kũwaria tondũ na mwĩrore witũ no ekwenda tũrie kiuria ta gĩkĩ thirikari kũgiria NASA kwĩhĩtithia mũtongoria wao rĩ nĩ ikinya rĩega kiuteti politically takegũre kĩndũ kĩmwe tũradiscuss gaira na MP mũrata wakwa ndamwĩra andũ milioni 1 rĩ ũngĩmetĩkĩria Masebu Uhuru Park mauge mathiĩ State House nĩ andũ desperate nĩ andũ mathũkĩtio hakiri andũ acio marenda andũ makue no andũ milioni 1 kweli no macokanĩrĩrĩke nĩ kĩharo gĩa Uhuru Park yurĩte biũ gĩkua andũ 100 nĩ tuge ona 100 agũrũki nĩ tuge ũguo andũ mathũkĩte hakiri nĩguo mauge marathiĩ State House andũ acio nĩ mekũragwo andũ nĩguo marenda so thirikari ina intelligent no mwake act ahead ya Raila kiuteti ningĩ gĩ bũrũri no wega nginya tũkarora bũrũri wĩ wothe mũndũ ũrĩa ũsupportaga NASA genuinely rĩ nĩ araigua party ya bũrũri wa Kenya nũĩ ũkĩa nĩ kĩndũ kĩũru mũno na bũrũri wĩ nũkĩa rĩrĩa twĩna youth 70% bũrũri ũyũ nĩ youth matarĩ wĩra na matarĩ na gĩa university ciana icio citũ na brother citũ twagwo nĩ kũmahe hope rĩu ũngĩmera watuĩka we president he mbeca ũkamayaga burĩrĩ kwaria marĩ ciha ikauma kũ nĩ to empower youth na ndũrona kĩndũ kĩũru tondũ gũtuĩka brainwashed atĩ no makue mũndũ fulani athane ĩno ti njĩra njega ya ũteti bwana Gĩthĩnji na nĩ kĩeha mũno tondũ andũ acio nĩ athuri tondũ tarĩ president na nĩ guka tarĩ president no korwo agĩkwĩrorera korwo nĩwe president ũngĩka atĩa mũthenya ta ũmũthĩ president rĩ ũguo areka no ũguo gũtirĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũcemania ciaca nĩ ciathirire he kĩũria ũkũrĩtie president wa Kenya he mĩtaratara ĩrĩa ũhũthagĩrwo akĩhĩtithio chief justice arĩ hau twĩna chief justice ũgĩ Kenya aca deputy chief justice arĩ hau okay andũ marauga mehĩtithia ĩyo nĩ ngũĩ nĩo nĩ ta kwenda marenda kũforce thirikari maikare thĩ magane thirikari no gũgũtingĩhoteka reke ngwĩre president witũ history no mũjaji ũru mũno Hasri tondũ thĩinĩ wa siasa arena siasa ũrĩa ithakagwo thĩ yothe nĩ andũ maugaga no marenda gũthura nĩguo ũmatoca igoti no marenda services na nĩkĩo na thirikari o mwaka ĩkorwo na kĩndũ ta budget nĩ scorecard appraisal nĩ ũgũ supervisor waku na ku appraisal nĩguo kũmenyeke mwaka ũcio ũrĩa ũrarutire wĩra so maũndũ maya mareka andũ maikarĩte thirikari-inĩ rĩu me heho-inĩ nĩ kwenda marenda gũcoka thirikari but through back door nĩyo ndĩngĩtĩkĩrĩka ti acceptable kũratuĩka atongoria marĩa atatũ macemanĩtie kwa ũmwe wao
macamania kwa mwao regetha magibange mutaratara uria mekuingira ndona ukunjite gukiharo kia Uhuru Park uti mundu ngeta kuingira no ndona ndirona kuri ona andu maingirire kwaya tokone agi mara ikoborete hi ne turari na agi mara koborete kachero riu ndugi kimenya kana niyo no ria njui gutire ceremony igihika kuu tondu kiu ni chaos tukigeria kurea bururi uyu na nitugwikara tugikiona gura guguthie no swearing ceremony ndiagirwo ni gwitikirio at all kathome ndumiriri cia ndora maraturorera marauga ni njitagwo Munade Kiambu kani nino njurio igi propose office ya governor women rep na cininwo nigetha gotie kuhuthira ka bia stari na kuria ati bia ni huthikaga nyingi muno ma office ni mau I accept damu Keto muna kuma Kiambu damu support 100% tondu andu acio riria mandikwo mokaga na employee aingi muno na kuu ni kuo mbeca nyingi ciuragira tondu mundu ucio wi Kiambu kuu gwitu ayenda araruta igoti oneke no ti gutogia tondu twagirwo ni kunyihia gap ya aria thini na aria togu na unio halo ya Kenyeri ona no akenya magirwo ni gwiciria katiba ino tucokie governor ta nana senate dina variation kuri hivi wafici nyingi tunine commission tunyie ciukaga part time okay tondu akwa the problem yeterere turethera athuri wira ina yuthi we have a big chunk ya bururi uyu producing youth matari na wira andu merinde kuruta wira turethera athuri mena 50-60 years mawira we should face this katiba tuone ni twanyihia ka twita recurrent expenditure twalega gwika uguo ndakura bururi na 2030 tutika chief gorsitu todo shiria nyingi iria yurio na andu a Kenya ni mareyuria tuge tucira mwega ta wa muru NASA mena kihoto kiguo marenda gwika mena kihoto o enyewe nituge tumahe benefit of doubt mena kihoto gya kuga tani mekuhitithia Raila Odinga abuse that is reasonable uko you can be even be hanged in a country you can't do that no giko no country barakioneka tari ungirora utongoria wa NASA wina andu aingi athomu muno mathomete nginya uhoro wa watho niki gigutuma wiciria magi malaika uta futures no future Delhi ikara gikuroraga the marenda atiriri amdavadi Raila ari tayari makoya ki makoya manditio na igure ikaba leaders wa maraugire Kalonzo a participate kuhitithio kwa Raila niguo 2022 akoya support ya Raila absolutely ni muria mareka all the marenda my inherit Raila leadership otherwise they know this is nothing so oguo maroria ni wehitithio next nikirona ta magi achieve na kwehitithio nothing no ndungitikiria andu mase ndakona andu magana meri they can do a lot of destruction in this country na thirikari thikiriria Uhuru wetithia ugire no maka protect property na maisha ma Kenya tisho meku Uhuru Park mundu ucio wina biashara town urathi guthukia bia after all ego ta mutu perfect dukere urathi ugakora Mathare kana Hanyuja iraruta wira munene muno tondu kambuni ithondekire macani kambuni ithondekire cukari tiga ni mundu ucio wi ground nagu ndikirahota kwendia ndirathukia nduka ya mundu ucio urathumikia economy na ndio kana nwe wagirwo ni gwitu guthukia economy ya bururi wothe kuguo maundu ma urona mothe bwana Njoroge na ndona atongoria nyambe ngutinia hani ndona atongoria kiria atongoria a NASA amwe ni majia kuingira kuria ndona Gladys Wanga na ndona Kajwang TM Kajwang ni mubunge wa goko Nairobi Ruaraka ni mwe wa atongoria ndona maingira kiharoni kia Uhuru Park katamba tuge kana hivi hano ndu urakiaria kuguo kiharoni kia Uhuru Park
ici nĩ mbica ciĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Atongoria amwe matiganĩte a kĩama kĩa NASA nĩ manjia gũkinya kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Park. Ririkana tũgũkorwo tũkũrehera na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa wothe gũkorwo gũthiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Park. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ũrona nginya hau TV-inĩ yaku tũkwandĩkire kwĩhĩtithio. Gũkũ nĩ kwĩhĩtithio twĩkĩrĩte tũmĩthũrũbĩ twĩrĩ nĩ kuga nĩ kwĩhĩtithio tũtaramenya kana nĩ kwĩhĩtithio kũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho. Gũtirĩ watho wĩ hau. Ngũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa siasa rĩu reke ngũrie nĩ mbeca ciake tũrakĩhũthĩra twathire nayo na twarĩ haha tũkĩra andũ mokĩre makabu. Ndaririkana twarĩ nayo haha twagĩthiaga gwĩka atĩa Bwana Njoroge agĩkorwo ti gĩthurano tũrĩthiaga tũgathura arĩa tũrenda matũtongorie. And again andũ acio me ODM senator ma MP acio aragweta nĩguo metĩkĩrie kuoya othi yao nĩkĩ metĩkĩrĩte ciao nĩkĩ na ciandĩkirwo no the same IBC. No mwaka bũrũri ũhĩe nĩ ũndũ wa mũndũ mwathane. No mwaka tũcine bũrũri ũyũ orĩ maregete kũresign nĩkĩ tondũ nĩ mona amwe matingĩcoka. Ngũthomera ũrĩa andũ marakũria kaingĩ yatangĩarĩria andũ arĩa me Uhuru Park amere nĩ gĩkuũ maraikia ndahi. Ũcio nĩ mũndũ gũtũcũcũ wazipia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Murera. Nĩ kweli punda amechoka magavana marengagwo nĩ maseneta marengagwo nĩ Babu wa Gĩthũrai gĩthĩnjigeithia mũgeni ũcio nĩ nguona thirikari ikoretwo ĩkĩhũthia ũhoro ũyũ na ndĩngĩarekire tũkinye ha tũkinyĩte kai watho tahũthĩkaga ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ Zack Maina ekũrĩa Juja. Ũngĩkanjĩra atĩ na mũgeni witũ Mũrĩega niĩ ndirĩ ndaigua inter-county commerce no goka na rĩciria ta rĩrĩ nĩ mũirũ rĩndĩ kũrĩa gwĩtagwo Komothai. Yani twana county iti ndũigua county atĩ nĩ cianyitana nĩgetha ikũre kĩuchumi. Ndũigua mũndũ ta macio no tondũ mathaa maitũ nĩ mathira tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na ya mũico ya mũndũ gwĩtwo Kennedy Kĩbunja akaiga atĩrĩrĩ Naikuru nĩrĩ uchumi wa Kenya na ũtonga wa bũrũri ũgatia kũingĩrio ũteti. Maũndũ macio no matamathira kama ndũkĩaria na mũndũ gwĩtwo Mũturi. Bwana wa Rũgongo my brother nĩ kwega mũno niĩ ngũrio kĩmwe tu njoke ngunge mũthenya wa ũmũthĩ no nyende ũteterithie he Raila mheshimiwa kĩũteti nĩ hĩndĩ ya kũrirũka makĩria kana nĩ hĩndĩ ya gũthira. Raila rĩ nĩ ũteti areherera na kwĩragwo kaba kĩanjĩrĩria kĩũru na kĩrekero kĩega. Raila nĩ arũĩrĩire bũrũri ũyũ maũndũ maingĩ tũtangĩriganĩrwo no rĩu arenda kwehera ũteti-inĩ na njĩra gũtiga rĩtwa rĩake rĩrĩ ũru mũno. Ndũngĩhũthĩra yuthi ũru Bwana Kang'ethe makue ũcio wauga haha nĩma mũndũ ũrathiĩ Uhuru Park na tũrona handĩkĩtwo handũ ũpaki ngari yaku atio risk kĩu nĩkĩ tondũ gũtigwo thirikari ĩrĩrekereria Akenya arĩa marenda kũruta wĩra arĩa marĩa nginya ma MP meku maregũthiĩ na wĩra no ũguo ũteti wa mheshimiwa Raila ũrahuka ũmũthĩ tondũ ona angĩthiĩ gũthiĩ kũndũ angĩthiĩ ndarĩ na mbeca ciake ũhoro nĩ wathirire in short nerwo ũhoro nĩ wekirete twĩna president twĩna thirikari na ngũciareterie tũmwe cabinet nuthu na nĩ ĩrakĩagire. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Mũturi wa Rũgongo na tũgĩgwĩtaga makĩria maũndũ ũcio mũgiũ ũtonga wa bũrũri. Thengiũ mũno Kamau wa Kang'ethe na Kamau nĩ ndĩratũmĩtwo kũrĩ we ira gĩthĩnjia njĩra Kĩarie na Catherine akũrĩa Westland andũ maranjĩrĩria ka property metagwo Primirete maranjĩra ndĩ gũtwarwo nawe ũkĩreka no invest ũigĩrĩre one njũĩ mũigĩrĩri njoke gĩthĩnji itanariganĩrwo he mũrata wakwa wĩtagwo Sami Mũtai nĩ ũmwe wa ateithĩrĩria gavana wa Kiambu Waititu tũgathika mami wa rũciũ na ningĩ arĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kabiru wa mbare ya Gatũra kũrĩa Kĩnari onake mũtumia wake nĩ arakuire ũguo mbare ya Gatũra harĩ waingĩra Kĩnari anini ndĩmere pole na Ngai amomĩrĩrie. Thengiũ mũno mathaa maitũ matiratĩkĩrĩe gũthiĩ na mbere hau nĩho tũgũtiria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Kwĩna maingĩ mũno marĩ mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩrenda gũtigana tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya ũmũthĩ ya kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga ta mũtongoria wa kĩrĩndĩ. Kamau hati mũtongoria wa bũrũri nĩ kĩrĩndĩ na ti kĩrĩndĩ gĩothe nĩ amwe arũmĩrĩri ake. Haya nĩ wega mũno niĩ ndina kĩndũ kĩngĩ nguongerera gũkwendera wĩra ũrĩ mwega wa tabarĩra itigarĩte kwa Inoro mũthenya wa ũmũthĩ.
Thengio muno titago kukuma go. Thank you. Asante sana. Ikirega nä kå he rä twa rä